tureka maundu mau me my investment club. Yes. Mukanyitana gikundi kia andu maigana ona. Yes. Mukagura kindu. Muka invest yo handu we. Ndio. Mugagiaka. Yes. Riu aciori kiria mekite ma investaga na ngundu migunda we kundu matinirio mundu share certificate makigata ballot maitio na mundu mugunda. Yes. Na mundu ri akigaira ihesi yake tondu kwiragwo mundu mugie ega atana katia atana mama atana kura. Pero que kika wa mama. But either the same way. It is just a better way of saying it. Atana kura. Aigire makote cia icio magaite ri. Wakawe gehene kia morio akwa. No orio ngi. Oria nduete soni wa. Na yeke nduete muro maitu. He ondo athuri mabage ga indo. Akarora kindu to legacy. Yes. Akamanya ici ndingene no na kauna kiugiukati. Hapana. Yes. Ndio. And it is a good thing. Tona maandiko ni mauga a good man lives inheritance for his children. Lewe agashobere investment ire. Metagwo gashobere. Metagwo gashobere investment. 1962. Ni atene. Wamanja niria. Riu hemu oria weriga kumatindika wega. Ni aturite amethete. Mamwenderie handu makona ho. Yes. Kagunda moete. Kagunda makona ko joint kauga gacumbire. Investment. Yes. Mwari amatindika oriuka ongereire bia. Niguo mekaga. No athuri matire metekera kumurekeria. Yes. Ori oria maruta wira ri. Ni uka hariwe aigwa ni warega bia ri agacoka kuri andu wao akamera mundu ucio tumuongerere kindu. Yes. Riu ni kurakini ni handu maona riu mbeca ichori ona ria turi haha ri na twajire ro turi anakia nini muno tutigocirega. Yes. Kuringana na thogoro cia mwari ucio aragweta ri. Yes. Nyine nguona riu twitikire. Yes. Tugoithia bendera. Ndia. Mundu arehe indo. Na nyamutumune. Maraigwa na unanimous. Gachombe investment maraigwa na kumonderia ke. That property. Maraikirio 22 shillings. Cia milioni. Yes. Muthurio mwari. Achombe investment ri. Weta ogikonyora gu atiri. Ni mukiwi wega. Ni mukiwi wega ni twedirie muda tukoretwo twina guo na ni muona ni tukurire na tondu tuire tunyitaine oguo turi athuri kenda ni tweimete ha miaka mingi muno na tondu rai tutiae kura turueri eka tukeike Nande na lichiria kana liendekithia aingeitwa totie twarangiria nyari ici citu mambara tothie kundu kuu twiragwo na ritungaga ndizwe kiratia nitwathire mambara. Yes. Na tire ciria ririo agiko mena indo tondu tutikuthia nyingi no kanyamo kani twikatia tugwatura haria ona ngwiciria na maundu ma guciatura tukumarĩrĩria kianda kiriu. Yes. Kianda kiu ungiarabia kanyangwe ciria ngwa bauga nyondo babata muno tondu miaka ya twinayo ona iciko iria inathondekirwo ira ciakwaga guthira tutacoketio ku Teride. Miaka ira tutigetie niyo ki menini niria tutulite muno niyo mingi koguo nyene ngwenda kunyita mbaru ajideo ajide neku iyo thuriza ori ongi amura wile wana gekuo mundu lalela sibega weziria miagoyo ni mwatwala hada yu tungio ya mbezo nini kuji hali ya ngunde ni pamu na tusinivye nyama
Naturale kuoturo ke tuature metu inuke. Adu ya mara voti. Nyamune kianda. Majority marauga mathie kianda. Na muthuri ucio aragandite no horo cio hard line ndanathi. Awira ndagithi kianda we. Nyedi yuri kundu kuliku. Kundu ku. Nyedi hena ali dekidi ali hakidi akweleka asia. Utia o mundu mwe mumu. Na wa mirugamo miruru. Yes. Aragithio na me ubangiro no ari o mo mara in the hospitality industry. Na marabangiro ka itinerary. Na ni akendu. Marari akendu muno. Marahurairo ndirango tanathie ndirango. Oi. No thara orera. Oya ngurumo. Ndirango ko twedu ko ya gatatu. Atotiona te mbimbi. Ananga imbia bio. Ndirango. No rare mata thiwo ibenda. No ndirare agwa kanyuira haria turiaga. Yole urawo ni ndathire mwana tha muthaya warwire ikira go thiini. Woko turare nyamo ciria to musikanji. Makero akoke si musikanji nawe ni musikaki. Nyamo yo. Yetamba twale herwa chamaki wa kupakwo. No na siongo ndire yaga. Woko tie mondo la hura ndalama. Dasi gwire ngimenyera. Marasha mithirie ndirango. Kumuiguithia kiwaru. Nginya riu ndirango ri. Tondu maugite megothie thiko 10 njihuru ri. Echumia igire mate utara weekend. Ndirango arakinya handu. Bana ni oramethaga. Ekonyo. Oi, media kuwa. Tulio kianda giki. No ukimu yandu imundu ni akio ala tanya olaga. Nenju yako ne kwali mashoni kitene. Mbaka isi sira goni andu ne musema ne tiena sio. O tire maundo sama goko. Bana. Akwandira gwara kinyete handu. Ye mutumia kaya murati. Bena beri. Ije tiwa igera ngari okimakore. Wakiona kani wasamirwo muno. Nindireciritio guo hwai. Ije ndiakwirite othie. No nindirona wanangi ucio wambia be iguru muno. Egethie gwa kanyewa gwa kanye uria kanyuira. Kari madavi. Yo kari ndathi uthome igatheti ria Githwairi. Majarerio gwaranjareria no ndume da bare da ici. Ije ti othie. Niwe mucerere. Yara chabeirwo. Amo ya yo makamura. Ndirango. Oi. Ndirango e. Oi, kotarandigwa. Weko kondo ne kwega. Gitomi. Ugasara. Chara. Ugasara. Sara. Uria mwari ndugu ukiruta kwareri. Ndukanjira koragwo kou. Twacemania nake. Na niwe watumenya. Ire kioru. Riu mboi yake yothe ndire itura. Yes. Arokira kariguo. Akira mutumia wake. Marida. Onde da cigana. Nere ya kanana kuria tha nduthi kuri arataguo. Na kuria tha ne kiria. Ndecira haho. Ndecira. Na haiya maundu. Oya ti othie kuri arataguo. Ona ni uranogia ni gutinda haha. Ona mara mwikirie cania.
ona kia akore aratake kianda thiko ici ciratigarite inyari neo nie ndangĩũmĩrĩria mũcumĩki ũcio Gĩkonyo Gĩkonyo arũbani akorwo njĩkĩra mbathi ngũiguo ha Diana wetereri thabarĩ ĩyo nĩ ũgũcũnga ikai no cũngũke no cũnge kerĩ ngũkĩũragia ndikahĩtũkio mwerũ ũmwe nderwo nĩ twahĩtũka junction ya Macakũi ndona ndahota gũcũnga hĩtũkio cũnga rĩngĩ Lunga harĩ ũkũgandĩra mũgũkorwo mwĩ mũtitũ wa ndei na hau mwĩ nuthu yakiunaitire na mboi yamera ndwenia njugaga iria nĩ kĩndũ ũrona mũico mbere ndayatĩ maua Sara akoragwo kiragia iria rĩigana ndemu ya ndaka-inĩ atĩrĩrĩ maũndũ maya nĩ manene maua Sara akoragwo kũ ex wake